Thutha wa kũrara matarĩ toro magĩthema maĩ ma mũiyũro marĩa maramahobanĩirie, aikari a Kamuru na Joska marokire haha ndaraca-inĩ ĩno ya rũĩ rwa Athi gwethana na andũ ana arĩa marathereririo nĩ mũiyũro ũyũ. Thutha wa ihinda gĩthaka-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ, mĩĩrĩ ya arũme ana yonekana. Watu wanne ambao ilipatikana hivi asubuhi, na neno kwamba hao watu walikuwa wametoka pande ya Matunguru, walikuwa wanajaribu kufuka kwa daraja wakati ilikuwa imefurika. Arĩa mararĩ hakuhĩ na ndaraca ĩno magĩtarĩria ũrĩa mareyoneire ta thinema, arũme aya magĩkuo nĩ maĩ o makĩmakayagĩrĩria matikagerie kũringa. Rũĩ rwatuĩka nĩ rwakunĩka nginya ndaraca, na twageria kwambĩrĩria kwĩra andũ matige gũkĩra rĩngĩ tondũ nĩ rwatuĩka dangerous. O kũrĩ o ũguo kahinda kau kũrĩ andũ maraumĩte na gũkũ mwako-inĩ marauga nĩ makũgeria, twageria kũmakaĩrĩria matige gũkĩra no matinathikĩria. Ndĩranyita ũmwe ndĩrageria kũmũgucia mararega no matinathiĩ ona makinya matakĩrĩte matandatũ, nĩ marahuhũkĩirwo nĩ maĩ na othe maratuĩka gũthiĩ. Ndereba wa rori ĩno ndararĩ na mũnyaka amu ngari yake nĩ ĩrahotirwo nĩ ũritũ wa maĩ na ĩrang'aũka, ona gũtuĩka we na ũrĩa mararĩ nake ngari-inĩ ĩno nĩ marahotire kũhonokio. Kĩanda hanini tu kuma haha ndaraca-inĩ ĩno, arũme angĩ erĩ makĩroka kũhonokio kuma mĩtĩ igũrũ kũrĩa maraire thutha wa karagita karĩa mararĩ nako gũkuo nĩ mũiyũro. Kupitia ushirikiano na wananchi wa hiyo area tumeweza kuwatoa mahali walikuwa juu ya miti na wakaenda kujoin the family. Tuĩka gũkũ itũra rĩa Kamuru nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũgumagĩrwo nĩ mĩiyũro kũringana na aikari gĩko kĩrĩa maronire mũthenya wa ira nĩ ũndũ matarĩ mona, makĩgiritania ũhoro wa mũiyũro ũyũ na tĩri marauga ũhingĩrĩirie maĩ mwena wa rũgongo rwa rũĩ rũrũ. Na korwo nĩ niĩ ingĩorio ta mũikari wa gũkũ ingiuga tĩri ũyũ wĩ haha ũguo nĩguo ũtũmĩte mũno rũĩ rũrũ rũihũre, tondũ maĩ nĩ magayanaga mũrĩmo ũyũ na mũrĩmo ũyũ ũngĩ, no rĩu maĩ wona moka makinya hau maroka magakwamĩra hau ũguo magacoka mũrĩmo ũyũ, wona moka maroka mathiĩte na rũĩ ũguo magatũma haha bridge-inĩ mũno maĩ makorwo mekĩ me igũrũ. Kumana na mũiyũro ũyũ, arĩa makuhĩrĩirie rũĩ rũrũ nĩ maratarĩtwo mathame na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩguo magũcokaga cikaro ciao thutha wa maĩ maya kũhũa. Mwene nyũmba ĩno ĩrĩa ĩrathikĩtwo biũ akĩaga nginya hinya wa kũhingũra mũrango kuona indo ciake ciothe irarĩ nyũmba na ndarĩ kĩndũ arahotire kũhonokia. Mita nini kuma haha tũgacemania na Peter Njoroge agĩcũrania ikinya rĩrĩa rĩngĩ ekuoya kuona kũrĩa aretaga mũciĩ gũtingĩikarĩka rĩngĩ amu nĩ aretigĩra mũiyũro ũyũ waya gũcoka rĩngĩ. Nĩ makuĩte mĩberethi yakwa nĩ maganayo na nginya mũgũnda nĩ mathũkĩtie indo na nyũmba nĩ wakĩona ũrĩa mĩihũrĩte gũkũ mathũkangĩtie indo nyingĩ. Mũciĩ wake ũrĩ mita 700 kuma harĩa rũĩ rũrĩ na arauga ona rĩrĩa kurĩte atĩa matirĩ mona kĩũndũ ta gĩkĩ, akĩũria thirikari ĩkinyĩrane na arĩa mahingĩte njĩra cia maĩ. Ndĩrecirĩria nonga he njĩra ya maĩ ĩkoragwo harĩa na ndĩrona tarĩ yo ĩhingĩtwo nĩ kwara icio ci hau. Maabitha a thirikari o hamwe na atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ kwa ihinda rĩrĩ marahoya arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro ũyũ metĩkĩre mambe methe kũndũ kũngĩ gwa gũikara, amu rũhonge rwa rĩera rugĩte mbura ĩno no ĩrerĩgĩrĩrwo gũthiĩ na mbere kura na gũtiũĩkaine kana kwahota kuoneka ũndũ ta ũyũ rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.